Nĩngatho na gĩtĩo nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra na ceceni yaku hakuhĩ nawe nĩyo Hydro TV. Hydro TV nĩ tũrenda gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kwĩ andũ arĩa othe marakorirwo magĩte muoyo wao kũrĩa mwena-inĩ wa Kitui. Gũkĩa ũmũthĩ nĩ kũrerĩkana atĩ makĩria ma andũ 20 nĩ marĩkĩtie gũte mĩoyo-inĩ yao rũĩ-inĩ rũu rwa Nzi. Andũ aya marakoretwo magĩthiĩ mararĩ na ũhiki ũrĩa marakoretwo magĩthiĩ. No ĩndĩ maratũngana na mũtino ũrĩa ũrakorirwo ũkĩmathĩrĩria. Hihi kĩrarĩ gĩthereri gĩa gĩkuũ? Hihi ũrarĩ ũhiki wa gĩkuũ? Hihi ũrarĩ ũhiki wa maithori? Ũhiki wĩrĩkanaga nĩ wa gĩkeno, no ĩndĩ kũronekanire ngahĩha na kĩmako na maithori maingĩ maronekanire gũkũ. Gũkĩrĩkana atĩ makĩria andũ 15 arĩa marakorirwo magĩte mĩoyo yao mararĩ a bamĩrĩ ĩmwe. Hihi bamĩrĩ ĩno ĩkũrora nakũ? Hihi bamĩrĩ ĩno ĩkuga atĩa? Hihi bamĩrĩ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩteana ndũmĩrĩri ĩhuana atĩa? Hihi macakaya mao megũkorwo mahuana atĩa? Gĩkĩ nĩ gĩconoko na kĩeha nĩ gũkorwo andũ matirakorwo makĩrũmĩrĩra mawatho marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩka. Tondũ korwo mawatho nĩ maratũmĩkĩte gũtirarĩ na mũtino ta ũyũ. Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩlaumu ndereba peke, tondũ gũkĩrĩkana atĩ arĩa mararĩ hakuhĩ na kamũira mũtino ũyũ ũhanĩkĩte maraugaga atĩ ndereba nĩ arerĩte andũ aya makorwo makiuma ngari-inĩ ĩno. No ĩndĩ matinetĩkĩra kuma tondũ maraugaga mena ihenya na nĩ acerere. Oho nĩ kũronekanire atĩ kamũira maingĩrĩte ngari nĩ maronekanire makĩina hau. Koguo gũkĩrĩkana nĩ marahoete na magathathaiya watherũ kamũira mahĩkĩte. No ĩndĩ gwa kahinda kanini ngari yao gũkũra kuma mwena ũyũ ĩgĩkĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Kahinda rĩrĩa ĩrakinyire gatagatĩ nĩ ĩronekanire ĩkĩerera mũno. Gũkĩrĩkana atĩ hau nĩho ĩronekire mũtino wao. Haha nĩho gĩkeno kĩao kĩratuĩkire maithori. Haha nĩho gĩkeno kĩao kĩratuĩkire gĩkuũ. Haha nĩho gĩkeno kĩao kĩraumire maithori maingĩ mũno. Ceceni hakuhĩ na Hydro TV nĩ ĩratũma ndũmĩrĩri ya macakaya gwĩ bamĩrĩ ĩno. No ĩndĩ Hydro TV nĩ ĩrakorwo ĩkĩũria amemba atĩ ĩkorwo andũ makorwo makĩrũmĩrĩra njĩra cia barabara ũrĩa kũhana. Maya nĩ mahinda ma thigũkũ. Andũ hĩndĩ maratwara ngari ciao ũrĩa mekwenda. Andũ matirenda kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara. No ĩndĩ ithuĩ ta Hydro TV nĩ tũkũmũria atĩ mũkorwo mũkĩhũthĩra barabara ũrĩa yagĩrĩirwo. Ũkĩhĩtũka barabara rora wega na wega ũruta wega o wega. Thiĩ na mbere na gũ subscribe mũtambo ũyũ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũrehera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Tondũ Hydro TV nĩ ceceni yaku ya mĩtambo-inĩ ya ũmemerekia ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩkũrehera ndũmĩrĩri o ta ũrĩa yakorwo ĩkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Hydro TV ndĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Edam Ravine. Gĩkĩ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Naivasha, kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Njĩta Kelvin Mũrĩgi.